Ndĩrakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ kega Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩkĩranaga hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Happy Resurrection Sunday. Ũmũthĩ mũthenya wa Sunday, mũthenya ũrĩa Jesu ariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ. Friday nĩ akua na athikwo, Saturday mbĩrĩra-inĩ, Sunday mũthenya wa ĩtatũ nĩ ariũka kũringana na ũrĩa eranĩire. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno tondũ tũririkanaga kũriũka kwa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ makuĩte mbere yao na makariũkio no nĩ macokire magĩkua rĩngĩ. No kũriũka kwa Jesu nĩ kwa mwanya tondũ ndaarĩ acoke gũkua rĩngĩ. Atũũraga muoyo nginya tene na tene, ũguo nĩguo Maandĩko maratwĩra. Na nĩkĩo no tũkene ũhoro wĩgiĩ kũriũka kwa Jesu. Na gĩkoragwo kĩrĩ kĩonereria atĩ o na ithuĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũgaakua, no twariũka tũtigacoka gũkua rĩngĩ. Gĩkuũ gĩtigakorwo kĩrĩ na hinya ithenya ritũ. Nĩ kũrĩ kahinda gagoka, my brother na my sister, tũthekerere gĩkuũ, tũhonokete tũtikanacoke gũkua rĩngĩ. Na nĩkĩo Easter Sunday kana Resurrection Sunday ĩkoragwo ya bata mũno thĩinĩ wa karenda cia Akristiano. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa atumia marokire mbĩrĩra-inĩ mena maguta marĩa manungi wega nĩgetha maharĩrĩrie mwĩrĩ wa Jesu ndũkambĩrĩrie kũnunga. Nao arutwo marĩ na guoya nĩ mehingĩire nĩ marigagwo nĩkĩ gwathire na mbere. No reke ngwĩre, Maandĩko matwĩraga atĩ kĩrĩro no gĩikare ũtukũ no rũcinĩ nĩ kũgĩaga mĩtheko. Na reke ngwĩre rũcinĩ rwa Kristiano nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩrĩa Jesu ariũkire kũrĩ kuma kũrĩ arĩa akuũ. Rĩrĩa atumia mathire mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ makorire araika na araika acio nĩ kũrĩ ciũria mamoririe na nĩcio ndĩrenda twĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wa Jesu kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mĩrongo 24 kuma mũraini wa kana maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, marũgamĩte hau magegete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, makiumĩrwo nĩ arũme erĩ mekĩrĩte nguo ciakengaga mũno makĩrũgama hakuhĩ nao. Nao atumia acio magĩĩtigĩra mũno, makĩinamĩrĩra makĩhitha mothiũ mao. Nao arũme acio makĩmoria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩratũma mũcarie mũndũ wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa akuũ? Ndarĩ haha, nĩariũkĩte. Ta ririkanai ũrĩa aamwĩrire rĩrĩa aarĩ Galili, atĩ, 'Mũrũ wa Mũndũ no mũhaka anengeranwo kũrĩ arĩa ehia, aambwo, na mũthenya wa gatatũ nĩakariũka. Icio nĩ ciugo cia araika kũrĩ atumia aya. Na reke ngwĩre, maita maingĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra nduma-inĩ, nĩ raithi kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire rĩrĩa twarĩ ũtheri-inĩ. Nĩ raithi kũriganĩrwo maũndũ marĩa Ngai atwĩrire mũthenya rĩrĩa ũtukũ woka. No araika nĩ maramera atĩrĩrĩ, ririkanai ũrĩa Jesu amwĩrire. Na tũhana ta ciana cia Ngai Resurrection Sunday no no twĩrute atĩ rĩrĩa twathoma maũndũ kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai na twamenya ciĩranĩro cia Ngai ikoragwo ihana atĩa, my brother na my sister, nĩ tũrĩ na responsibility ya tondũ maũndũ nĩ maritũha na nĩ macenjia rĩ, tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai aratwĩrĩte. Tũtikariganĩrwo nĩ wĩhokeku wa Ngai rĩrĩa maũndũ maritũha. Tũtikariganĩrwo nĩ tha cia Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma na rĩrĩa kwagĩa na mathĩna. Noguo nĩguo araika marera atumia aya, ririkanai ũrĩa amwĩrire. My sister, my brother, rĩrĩa maũndũ maritũha, ririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Igũrũ na thĩ nĩ ikahĩtũka, no kiugo kĩa Ngai no nginya gĩkarũgama. Angĩkorwo Jesu nĩ aigire nĩ akariũka, hatarĩ nganja no akariũka. Na nĩkĩo araika aya maramwĩra atĩrĩrĩ, ririkanai ũrĩa amwĩrire. Agacoka akamera atĩrĩrĩ, kana magacoka makamera atĩrĩrĩ, tigai gwetha ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa akuũ. Na maita maingĩ rĩrĩa twagĩa twaga meaning ya maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ũmũthĩ, tũthiaga history, gwatariĩ kwahanaga, ĩĩ ndekaga, maũndũ marĩ ũũ, rĩrĩa ng'ania arĩ muoyo maũndũ makoragwo mahana ũũ. No, no Jesu nĩ arakwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ akĩhĩtũkĩra na ndũmĩrĩri yake ĩrĩa yaririo nĩ araika, tiga kũmatha ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ ka arĩa akuũ. Tiga gũtũra waragia ũrĩa maũndũ mahanaga. Ngai nĩ acenjetie maũndũ na akamatua merũ. Nĩ harĩ ũndũ mwerũ Ngai ekĩte. Ndũrĩ wona ũrariũka, no reke ngwĩre ũũ nĩ ariũkĩte na nĩ arakũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Na angĩkorwo nĩ ariũkĩte rĩ, kinya maũndũ maku na marĩa makwĩgiĩ nĩ areka atĩa? Nĩ aramariũkia. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka na ũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. Tiga kũmatha. Ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ ka ũrĩa ka arĩa makuĩte. Ngai akũrathime na agwĩke wega kuma rwĩga rwa mana. Happy Resurrection Sunday. Ngai agwĩke wega na agũtuge wĩ kĩrathimo, na asanti sana. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku, na watũririkana atĩ ndũrĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ ũriũkĩte. Na kũriũka gwaku nĩ ũndũ ũrĩa ũtuonagia atĩ kĩrĩro gitũ gĩa gũkanatũrania nawe tũtegũkua rĩngĩ kĩho na nĩgakinyanĩra. Na ta ũrĩa araika merire atumia aya atĩ tũririkane maũndũ marĩa ũtwĩrĩte, Mwathani tũteithie tũtikanariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgathekerera gĩkuũ twĩna mĩĩrĩ mĩerũ na gũtirĩ ũndũ gĩkuũ gĩkahota gũtwĩka. Na watũririkania tũtige kũmatha ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ ka arĩa makuĩte. Reke tũmenye atĩ muoyo waku wĩ thĩinĩ witũ na nĩ tũgũtũũra tondũ Jesu nĩ ũtũũraga. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno na support yaku na encouragement yaku. Wĩ kĩrathimo na tiga kũmatha ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ karĩa makuĩte. Ngai agwĩke wega. Thank you. Na ũririkane gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ ituĩke kĩrathimo. Rathimwo nĩ Ngai.